Haya, nĩ wega mũno thutha wa kwaranĩria na Gathii mũmbunge wa kũrĩa Kasarani mwena kamwe gakang'ethereke tũingĩre mĩgũnda-inĩ itũ na tũkwamba kũrora ũhoro wa ũrĩmi wa iria. Mũrĩmi ngwĩciria wanaigua president nĩ erĩga kũruta ndũmĩrĩri akiuga atĩ iria rĩrĩa rĩkuo rĩingĩ nĩ rĩkwanjia kũgũrirwo kana kũgũrwo nĩ KCC. The new KCC rĩkwanjia kũgũra iria rĩaku na makĩria na ciringi 33 cio nĩ kuga augire. No mũrĩmi wa iria ũmũthĩ ngũcarĩrie mutaaramu ũgeria kũrora kũgũra iria rĩrĩ na ciringi 33 kana nĩ gũteithia kana ona ngoro nĩ gũteithia gũgũteithia nginya ha. Macio mothe nĩ ndigĩota gwĩthiria nĩkĩo ngũcarĩrie mutaaramu wa ũrĩmi ũgwĩtwo Alex Gathii. Nyambe ndĩmũnyitie ũgeni na getha twarĩrĩrie ndereti kũhana atĩa Alex. Ngwa mũno bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. No mũraheana motaro ma tũraheana motaro kũrĩa Tanelop. Ni karibu sana. Asante, thank you mũno na ngakena mũno nĩ gũkuona. Holiday rarĩ njega. Holiday rarĩ njega, ndahurũka wega biũ na ngakena nĩ kuona mwaka mwerũ to ti kawaida. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Happy New Year. Happy New Year. Ni na Tanelop nĩ mũraita wĩra. Nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra ũrĩa mũreka maũndũ manyu marĩrĩ makũhe mũrĩmi motaro ma iria. Thank you. No tareke nyambe ndĩyũria atĩrĩrĩ, mbura nĩ njuru biũ by the way, gũtirĩ thĩna wa mahuti koguo iria nĩ rĩingĩ kana ũguo tiguo gũthiaga kana iria tiũka nĩ ũndũ wa mahuti kaingĩha. Iria rĩũka nĩ mahuti no ngĩambe ngĩgeithania andũ akũrĩa andũ arĩmi othe iria thĩinĩ wa Kenya na andũ akũrĩa gwitũ Rware mageithie na andũ akũrĩa gwitũ Tetu ndĩmageithie ona PC ya Utawala kũrĩa ngĩthomaga mageithie mũno. Karibu sana, reke twanjĩrĩria hau atĩ mbura nĩ yaura mũno kuma mweri wa kĩndũ wa 10 nĩ kuonekete ta gũkorwo na mbura no mbura nĩ yaura piũ na nĩ njuru nginya January no ũrona no iraura. Gũtirĩ na thĩna wa mahuti koguo iria nĩ rĩingĩ. Gũtirĩ na thĩna wa mahuti na tũngĩrora production system ya Kenya iria ritũ tũproducaga mĩeri ĩna 70% ya iria hĩndĩ ĩno kwĩna mbura to mahuti nĩ maingĩ nĩyo tũproducaga iria 70%. 30% tũproducaga na mĩeri 8. Uko guotha ici problem ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ iria rĩa Kenya nĩ rĩingĩ, iria rĩa tũra produce thaa ici nĩ rĩingĩ mũno na rĩbatiĩ rĩconvertwo rĩtuĩke mũtu. Mũthenya mũgima tũkũragia iria rĩigana atĩa? Nĩ tũkoragwo na lita milioni 15. Milioni 15. Yes. Ithuĩ tũnyuĩte tũgetungumania tũkanyua na nginya ciana citũ ikanyua tũngĩnyua lita cigana mũthenya ũmwe? Tũgũrĩte cai tuoka haha toguo twanyua cai tũngĩka mathabu kũringana na iria rĩrĩa tũnyuaga Kenya according to the World Health Organization Kenya mũkenya ũmwe anyuaga lita igana rĩmwe rĩa 25 mwaka mũgima. Kwa multiply na Kenya igana mekuo tumĩtaga milk per capita consumption nona ikoragwo ĩrĩ 125 liters koguo mwaka mũgima kana niĩ mwaka mũgima nyuaga lita igana rĩa 25 tũrĩ andũ aigana koguo ithabu rĩu twarĩka rĩũkaga kĩndũ 5.8 billion liters mwaka mũgima. Kenya kũringana na statistics cia ministry na Kenya Dairy Board tũkoragwo na 5.2 billion liters. Koguo kwĩna 300 million liters. Actually ni 600 million liters deficit. Haya, ona litira igana? Ona litira igana. Yes. Ucio nĩguo ndũrakũmakania. No tondũ wanjĩra atĩrĩrĩ mĩeri ĩrĩa ĩna hĩndĩ ya kwĩna mbura nĩguo tũkũragia iria rĩrĩa rĩingĩ mũno gũkũ Kenya 70%. Na mĩeri ĩno ĩngĩ 8 tũkoragwo tũgĩ-struggle kana tũkoragwo tũkĩgeria gũcarĩrĩria iria rĩa kũihũria nĩgetha andũ othe moine iria rĩa kũigana. Koguo hĩndĩ ĩno twakũria iria rĩrĩ rĩothe mĩeri ĩno ĩna twagĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩgũra na KCC ũguo KCC ĩra thirikari ĩraigire? Iria rĩbatiĩ hĩndĩ ĩno rĩaingĩha rĩgũrwo rĩingĩ. Gũtirĩ iria rĩbatiĩ rĩitwo. Rĩgũrwo nũ? Kana nĩ KCC kana nĩ processors ma-encourage magũre tondũ no magĩthondeke indo ta cheese ta butter icio itigĩthũkaga, indo ta yogurt iria ta na maziwa mara at least ona mũno iria rĩa mũtu powder nigetha rĩingĩre kĩndũ twĩtaga strategic food reserve. Hĩndĩ ya gũkagĩa ng'aragu no rĩkwo reconstruct. Hĩndĩ ĩno ya mĩeri ĩno 8 gũtarĩ na mbura na twĩna iria inini rĩrĩa rĩa mũtutu rĩkongerereka nigetha rĩcokie iria ritũ harĩa rĩagĩrĩire. Na mũrĩmi arĩhwo wega rĩrĩ na iria rĩrĩ rĩingĩ arĩhwo wega nigetha hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkara kĩganda kĩrĩa gĩthondekire mũtu iria rĩu rĩgũcoka rĩcokio thoko. Ta twĩrĩ ũgwati wa kũgũra iria kana tũtitige gwĩta ũgwati itua rĩrĩ rĩa president ya kuga new KCC nĩ kũgũra iria na ciringi 33 na price determinagwo nĩ supply na demand gũgũthiĩ atĩa? Mũndũ mũhũtu ũngĩmũhe irigũ rĩmwe kana merĩ ndagũkena
no mundu ucio ni ahuna acha uko guingiuga ati itua riu rirari the right direction to murimi ari muhinyiririku ni turekite survey tuhana company company ya Tanorope kuri kundu iria riraguragwo 16 18 20 shillings 26 riu murimi ucio wa 16 20 shillings ri agurirwo 33 ri no ani akwamba kene ona New KCC ni ragwetire ndathikirie MD akiuga atiriri ni mama kugura 33 no hori kindu gitagwo forces cia market supply demand ko mambiriria 33 no thie ricoke thi ka yambate uguo niguo guguthie so basically ni kuonania president ni arashithio horo wa dairy no ningi ni akubatara ikare thi na ataramu atamwaitu kuri andu mari at least mari ku maigana ona kono anyite andu atano atwitire cai ha State House ri twarie nake toguo ataramu riu ure tugigariri nyumuri ataramu airia Tanorope ete performite muthuri twa nyona witete ha thuita maina na arimi igana ona ete arimi maigana ona ete ngaruya wa Dairy Africa andu atano atandatu tuikare thi nona tuikare thi twarangie tunywe gacai hamwe tondu basically thina uri hau ha supply management cost of production ya iria thini wa Kenya ni very high tarugo kuria rite mwe ya iria ri taru kwina mahuti ni tabia cigana taru he muthuri ndaitie nake mugunda witagwo Cool Blue Farm uri hali ya Ndonyo Njeru muthuri ucio ri ni thia kuguka muteithia uthondeka iria aranjiria a produce iria riake na ciringi 28 na ni ndari thaici kwina mahuti yes na araguragirwo ciringi 23 riu mundu ucio ri athondeka gake atiga gugita ng'ombe icio iyo akiri hathara nayo cost of production Kenya ni very high na no jurie thirikari ukiragwo ministry ya agriculture ni rafero ona ministry ya trade na ministry ya internal security ni rafero tondu acio nio mafatie meke kindu itagwo enforcement of standard act standard act bwana Njoroge ni riri ni kuonania indo iria irathi thoko ri ni cikenyereirie ikiro dairy mill iria irathi thoko ri ni kinyaneirie ikiro ni kinyitie 18% crude protein ni kinyaneirie ikiro cia energy 3300 kilocalories urakora riu aria marathondeka irio na makiri okuo ri turia ni meri mundu ucio aguthondekera protein ya 10% agatunya inyanya agagutunya 8% yes na tondu uri murimi uri haria agatumbiro ri na ndui guthima kiria iria kana kuria kungi kana Ndonyo Njeru ri riu we ndugukigura dairy ukona wahe ng'ombe yaku dairy mill iria riria irarutaga taru no ukorwo wagurire ngunia njaga January irute kilo 3 muthenya wagura kundu koru dairy mill njuru ri irute kilo 2 yani ugakorwo nduri na consistency ya iria kana nduri na iria rigana ni iria no ti thina waku ni thina wa andũ arĩa marathondeka irio thina wa dairy mill ni thina wa macumbi ni thina wa dawa cia minyo ni thina wa dawa cia nguha tondu itirakinyaniria ikiro na riu ri ni ndi murimi kana we uri murimi kana murimi uri ungi ratuthikiria na ruthiomi ruru ri tungika atia ni rabu tugwithondeka kana ni atia wiro tucokagiria thirikari enforcement of the standard act na digwiciria we are asking too much on that kwaria mafihiu murimi tareke twaririe murimi uria wi mucio ratwirorera thaa ici atiriri ng'ombe ĩmwe no ikuhe kindu ng'ombe kwa kuhe kindu niki gutire ng'ombe mutikai ng'ombe ni kuheo heagwo protein ikaheo energy ikaheo minerals ikaheo mai ikakoma wega mathaa 14 to 16 ng'ombe igakorwo ikarite wega kuma ria twamenyihiria stress ukamenyihiria social stress heat stress na water stress ng'ombe ko na stress maita maigana matatu rugoragwo ni ndi kansora wa ng'ombe my wife ni kansora wa andu na niga cancel ng'ombe riu we ng'ombe wa meko uguo ri ni gukuhe faida no ndungikuhe faida agiko protein yaku yukire na bei ya iguru na yukire ro quality na quantity energy nigetha uthondeke iria no nginya ukorwo na energy na energy yumaga mbembe-ini kauma molasses-ini ikauma kindu giothe kiri na maguta na kindu giothe kiri na cukari na icio nicio twera thirikari atiriri no tuhote gu supply arimi na indo icio nigetha mieri iria tugire inana ri gutari irio ri nigetha iria ricoke thi ri kindu ta ADC no giuke na niguo turaragia nginya na MD wa ADC bwana Mohamed maina eka milioni 2 2 million acres yes mena eka ngiri 30 Laikipia mena eka ngiri 55 Kitale Uasin Gishu na Naikuru haha Molo no tukurie mbembe tuthondeke silage njega tutwarire cooperatives cia dairy cooperative ta wa kulima dairy ri kana iri ngiri haria resource dairy ri
ihote gu supply members yao that silage agathino gutinia hanini agathino tukoragwo nugo munene Kenya ri ni ati ithuĩ tutharanaga irio na mahiũ. Yes. Tondu corn mbembe ĩrĩa tũrakũria rĩ no ithuĩ tũraria. Yes. Korwo no gũtirĩ corn ya ng'ombe ĩgakorwo nĩ ĩrahandwo atĩ ĩgakorwo atĩrĩrĩ mũndũ egũthiĩ ona mũkohoro ecirie ũhoro wa mbembe ya kũhĩhia kana ecirie ũhoro wa mũtungo egũmĩciria ĩta irio cia ng'ombe. Rĩu ĩyo nĩ competition irehaga nginya insecurity either no ĩrehere andũ kana ĩrehere ng'ombe na kaingĩ ĩrehagĩra ng'ombe tondũ we wakiona mũkohoro rĩ na wĩna mbia rĩ nĩwona kũrĩ kũndũ thondekaga silage ũkerwo nĩ Ngai ũronienda tondu wathi watema mabebe me mĩcau wa mathĩa watukania na indo ici ingĩ nĩgetha thondeke silage ũkarigwo na kũrĩ andũ marararĩra. Nona no ũngĩka mathabu rĩ ũngĩka mathabu ũngĩthondeka silage ĩka ĩyo tũramĩgũra ĩragũrwo kuma 30 nginya 50 ĩka ya mabebe makũrĩtio mbembe wega ta njĩra ũngĩgetha ngũnia cigana cia mbembe hau nĩgetha ũcokie mbeca icio na nĩkĩ kĩna baita ni silage silage ina faida rĩu koguo tũrageria kwĩra thirikari tũkorwo nginya na kĩndũ gĩtagwo fodder auctions nona Nairobi Stock Exchange ĩgũtithia gwekwo trading ya shares ona fodder itigĩkwo ũguo we ũkorwo wĩna tani 100 cia silage ũrĩa ũngĩarĩ na tani 5 ũngĩarĩ na tani 1000 ciothe tũcikie haha harĩ nyamũ ĩtagwo auction nawe rĩ nĩ ũrabatara tani 100 cia silage ta mũthuri ũngĩ supplyaga silage harĩa Ciranga ndigũkĩgweta rĩtwa rĩake nĩ mũnene bũrũri ũyũ rĩu ũrĩa ũngĩ nake akauga ndĩrenda silage cigana ona mwaka mũgima then we process tukorwo na handũ tureka atĩa tondũ thĩna ũrĩa wothe ũroka Kenya nĩ production system witũ igakorwo mũrĩmi ara produce iria na bei ĩrĩ igũrũ number 2 aka produce mĩeri-inĩ 4 kana 5 ĩrĩa tugire oyo tu ĩrĩa tugire koguo mĩeri ĩngĩ 8 agakorwo ndarĩ kĩndũ arathũkũma tugacoka tugakorwo consumption itũ ya iria rĩ thĩ na quality itũ ya iria nayo nĩ kwenda gwĩka atĩa gũkĩra nĩgetha tuhote ku explore market cia export nona tuhote gũcokia iria rĩa school milk program iria rĩu nĩ rĩahotete ku absorb iria rĩingĩ mũno kuma kũrĩ system nĩgetha ciana citũ na itige cia gũkorwo na deficiency nona tũngĩhe ciana bagiti ya iria bagiti ta 3 o mũthenya rĩ o kiumia rĩ ciana iria Kenya rĩ tũngĩ absorb iria rĩigana atĩa rĩingĩ mũno nayo thirikari rĩ yagĩcapũra iria rĩ ĩkĩhote kũrĩha tondũ hĩndĩ ya mzee Moi rĩ iria rĩu rĩtiarĩhirwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Haya he mũndũ rĩu reke nĩ ngwakanyaga katombe tuoye ciũria iria iratũmwo gũkũ thĩinĩ wa studio na namba itũ SMS mwĩroreri nĩ 2288 ndũmĩra kĩũria gĩaku gĩothe ũgĩkorwo nakuo. Njoroge na Mũtaaramu Gathii nĩkĩ kĩngĩ tũngĩhanda tiga thara mbegũ cia nyeki itakĩonekaga na njĩra ya raithi mbegũ cia nyeki itionekaga na raithi Lusan na Karandria ito Karandria Kariandra niwe warikitandikite Karandria nĩ njega na ng'ombe ta njĩra atĩrĩrĩ nyeki no tũtie kũhandaga thara mũtheri tũcarie indo ingĩ cirateithia ng'ombe tondũ anjĩrie thara rĩ thara no energy ũheaga ng'ombe rĩrĩ kĩndũ wongagĩrĩra rĩu no ũcio wari ũguo rĩ ũcio ũngĩkĩmũtrain atuĩke mũtaaramu atrainaga arĩmi arĩa angĩ ũguo arakiuga kĩrĩ ũguo tugaga ucio nĩ mũndũ ũhunjĩirio na akahonoka aretwo Francis wako Muthai Francis wako Muthai nĩ ndamugeithia mũno tondũ twauga atĩrĩrĩ ng'ombe ĩrutaga iria nĩ indo ithatũ protein energy minerals tatuhe njĩra ithatũ cia kuona protein mũndũ mũrĩmi protein rĩ njĩra ĩmwe rĩ nĩ dairy meal na nĩ very expensive na quality ciayo irĩ thĩ mũno then ugacoka ugakorwo na silage silage nĩ rĩka protein na akoti kaingĩ Lusan Kariandra Desmodium Bracharia na gũkĩra ingĩ nyingĩ nĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ nyamũ icio kana no ũthire ũkaiga Lusan ruta Lusan ĩngĩtwo atĩa na no nyonaga ihana nyeki nĩ ta nyeki we ihana rĩrĩ ikirie kũhana kĩ ihana ta rĩrĩ tũngiuga kĩ no waiga Lusan wauga Lusan rĩ nĩ kuoneka no angĩ mamwĩtaga alfalfa icio nĩ cigũkũhe protein na Kikuyu grass nayo nĩ njega mũno wĩtima ĩyo nayo nĩ njega mũno kũrĩ ng'ombe ĩraheirwo harĩa Kĩandongoro ĩraheo nyeki ĩyo nĩ arutaga kilo 12 na ndĩheagwo dairy meal ũguo nĩguo tũrenda kũigua nyeki ya Gĩkũyũ na ĩhohe kĩndũ gĩothe ũrahe ng'ombe kĩambe kĩhohe haya iyo nĩ gwatĩra iranidi ng'ombe iranidi protein icoke need energy nayo ng'ombe nĩgetha ĩgĩe na energy njega rĩ na tũrageria gũcarĩria iria cingĩteithia mũrĩmi nĩgetha ahote kũrora kana energy gwake mũciĩ energy rĩ kĩndũ gĩothe kĩna maguta kĩndũ gĩothe kĩna cukari no ta molasses na ndĩgakorwo yongereirwo maĩ ikorwo nĩ kĩnyamũ gĩthik ikoragwo rĩ njega mũno mbembe
Ndiria bebe cia bei ya raithi muno ri ndukekire iria buthu ni undu wa aflatoxin bebe icio ni ungithia ri uhe ng'ombe nuthu kilo nginya kilo ĩmwe ri ni hota kuhe ng'ombe kiria kuhe ng'ombe energy kindu giothe kina cukari handu hothe cukari kana ona sunflower iria twikirire haria ndire miru-ini kana ucoke hiu kimiongereta kita nuthu kilo kana maize germ nayo na kwanja ungiona iria fermented nayo ni njega muno nona icio ni heaga ng'ombe energy tondu ng'ombe nigetha ikuhe iria no nginya umihe energy nyingi no mihe protein nyingi no mihe cumbĩ gram 200 na icoke ikome mathaa 14 nginya 16 yes ng'ombe ikome mathaa maria maingi na ti gukoma ni kwigirira handu hatheru handu hathaka thikũ ici ndĩrona nginya nĩ iraigĩrwo kanyamũ ga gũtũma ndĩkandwo nĩ kĩrĩa na gũkorogwo tarĩu hau kwanja hau irakoma nĩ hagĩrĩire gũkorogwo handu hau irakoma hatibatiĩ hakorogwo tondu wakoroga ng'ombe ndingi we no ukome by the handu utangĩhota gũkoma ona ng'ombe ndĩngĩhota gwĩka atĩa gũkoma aikorwo ndũngĩkoma handu hakoroge aikorwo ndũngĩkoma handu hena mahiga kana maramu rĩu hau nĩ hakorwo na problem na ithuĩ twĩ kambuni ya Tanrop nĩ tũhotaga gũka mũgũnda-inĩ gwaku tugeka kindu twitaga audit tugakurorera atiriri ni maundu marĩkũ ũngĩhota gũturn around farm yaku nigetha ikuhe mbeca protein ino nĩ njiganu energy ino nĩ njiganu na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩiganu yes haya he mũndũ ranjũria atiriri nĩkĩ gĩtũmaga nginya maĩ mena goro gũkĩra iria rĩu hau nĩho ndetwekire tigakorwo ngĩthiĩ nduka-inĩ kũgũra lita ya maĩ rĩ ũrakora ĩrendio goro gũkĩra iria na maĩ no kũrutwo iria rĩrĩ iria karĩ nĩkĩ nĩ woria kĩũria ta economist kĩũria kĩu woria ta economist no nginya ũgĩkorwo nĩ ũrathoma economics nĩ kĩũria ndorio nĩ mwĩroreri kĩu nĩ gũtikĩrĩka kĩndige kuiga nĩ ndaima nakĩo kĩu ndorio nĩ mwĩroreri haha na aranjĩra etagwo rĩrĩ etagwo Helen kuma Nax nĩ Naikuru hakũndũ gwĩtagwo London rĩu London no waigua nginya umĩte London nĩ kĩaroria kĩũria kĩa hinya ũguo ndakũgeithia Helen kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩa hinya muno kuri kindu gitagwo competitiveness ya ndĩire ya Kenya iria rĩa Kenya nĩra process na cost ĩrĩ igũrũ mũno na kindu kimwe turona nĩ water tariff harĩ report ndĩrathomaga atĩ 40% ya maĩ marĩa maumaga ndaka-inĩ nĩ moraga 40%. Rĩu no nyende wĩke mathabu macio nĩ mbeca cigana irora na 40% iyo icokaga igekĩrwo water tariff yaku na mũrĩmi ũrĩa ũngĩ nona hiyo niho cost of production iroka iguru thitima nayo ndirathoma handu hangi 30% ya thitima ni irora kugo tukakona thitima ya turariha kindu hatari 70% tukariha kindu hatari nikio na tarifu ire iguru kugo na process iria kana kurima nginya iria gwakorwo kuri iguru muno maundu maya mothe nikio njugiria atiriri tutige kurorwo ministry ya agriculture ya tondu twarora ministry ya agriculture ri tukubuta kionjuri twikire munya nake athi mwaka umwe miaka ĩrĩ nake tubute ministry ya agriculture iroragwo na maundu maingi tondu no nginya ihutie trade na no nginya ihutie internal security tariu waru na ukina ngobu ri na utuka tutiakeria cia waru ri ni twari policy yekirirwo ni thirikari ikunire tigakeria kilo 50 no makunia maraingĩra na gũkũ border 120 kilos makokera mwena ũngĩ wa Tanzania 120 kilos rĩu mũrĩmi wa Nyandarua nĩkĩo kũhinyĩrĩkĩte ũguo ri ũrakora mũrĩmi arerwo akire 50 gake gathiĩ thoko gatirona mũgũri no ĩrĩa 120 rĩ ndĩhĩtũkĩire na kũrĩa border rĩ igeka atĩ no na thirikari corruption ĩra affect mũrĩmi na angĩkorwo wĩra witũ no gũthondeka policies andũ ta Botswana magoka magacioya policies icio mathi maka implement ndĩrarĩ Rwanda mũthenya ũngĩ Rwanda maukaga gũkũ maka implement policy icio mokaga makoya kĩrĩa nĩ nyona mũmaheaga yes kĩrĩa makoya magathi makarutithia wĩra no gũcenjia macenjagia handũ ha kwandĩkĩtwo Kiambu na Nyandarua na Nyĩrĩ magekĩra Kigali nona na maka implement ithuĩ Kenya tu specialize te gũthondeka policy no ku implement policy icio we have a problem no tutige gũthondeka policy rĩu twambe tutige gũthondeka policy to implement iria twĩ nacio ha tareke tuke ciuria no irathi gĩukaga tondu mutaaramu wa ng'ombe nĩ wega gũtukaniria ng'ombe Miss Jam na Dairy Meal kiu nĩ kiuria kĩega already Dairy Meal na Miss Jam agĩkorwo nĩ thondeketwo nĩ mũndũ ũrĩa kwagĩrĩire no ningĩ rĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wenda ng'ombe ruta iria rĩingĩ rĩ no ũmĩongerere nuthu kilo nginya kilo ĩmwe ya Miss Jam na Miss Jam ĩyo ndĩgakorwo nĩ Miss Brand harĩ difference ya makore na Miss Jam
he maize jam na kwä rä na kwä wheat nä kuri maize jam na maize bran. Maize bran nä makore no maize jam rä ona kä ngiuma no korwo rå ona maize jam na wä na maä å gå kä ruga ngima ona korwo ndä kå hä a wega rä ti njå ru. Tareke njå ria atä rä na gä kä nä kä å rio nani ndä å ragia tondå andå aingä nä mareyå rio ona må ndå hä ndä ä rä a aranjä rä ria å horo wa å rä mi rä ng'ombe ä heagwo irio icio cia må tu ä gä kamwo kana mbere ya gå kamwo nä getha ä kå he iria ng'ombe rä wathi gå kama nä kä tondå nä å mä heire irio nä getha ä rute iria å mä heire irio nä getha ä rute iria wakä mä he irio gä kama nä kä å batiä å feeding ng'ombe 24 hours na tå mä heaga 3% of its body weight na tå geka nyamå ingä ätagwo forage concentrate ratio athomeire tå maå tå na kå Israel na nä kä o ngwä taga wä må taaramu wakwa koguo ng'ombe rä wakorwo ng'ombe nä ya kilo 500 ä heagwo 3% of its body weight centa kilo cigana it's about 15 kilos dry matter content riu ugakora mahuti maingi mahohu ri makona 90% dry matter content riu koguo ri ng'ombe ĩyo ĩbatie heo dairy meal kũringana na ũrĩa ĩraruta iria no dairy meal ndũgakorwo noyo iki ũraheke ĩrĩ source of energy na source of protein harĩ nyamũ twĩtaga forage concentrate ratio protein ĩno yume mahuti-inĩ na protein ĩno yume irio-inĩ iria nyũmũ irio-inĩ iria concentrate reke ngũrie haha tondũ haha mami rĩ makamaga maita maya akamaga thaa 11 cia rũcinĩ akama thaa 8 agacoka akama hwainĩ thinacara nĩgetha ng'ombe ĩno yumi iria kumana na irio iria ũmĩheire rĩ tondũ ndĩronire nĩ ta mahũthagĩra irio cia mũtu kũmĩhenereria nĩgetha ĩingĩre njoku ona mamĩhenereria nĩ rutaga iria bado iria no inini iria no inini irio ici nĩ heo tene na itukanio na silage kwanja maize silage nĩ njega mũno na ĩkorwo ĩthondeketwo wega na silage chopper na ti chaff cutter na mbembe ĩyo ĩgethwo hĩndĩ ĩrĩa ĩna karia kanini ĩrĩ hakuhĩ kũũma na ĩthikwo wega maize silage ĩyo ĩngĩtukanio na kĩndũ kilo 3 4 5 cia dairy meal rĩ na cumbĩ gram 200 rĩ ng'ombe ĩyo nĩ kũruta iria rĩingĩ mũno na ĩcoke ĩkome mathaa marĩa tugire 14 to 16 hours no ng'ombe ndigũkoma atĩ toro kwĩigĩrĩra ĩgĩcoka ithagumia no kona nĩ ngenu ithagumia ng'ombe thiaga cycle ya mathaa matatũ kwa mathaa marĩa 14 to 16 ti ĩkome atĩ ĩkome ĩguona ng'ombe yakoma 14 to 16 kĩrũmanĩrĩrio ĩyo eta ndagĩtarĩ ng'ombe ĩrĩ cycle ya mathaa matatũ ĩrĩe ĩnyue ĩcokie ithagumia na ĩhurũke ground ĩrĩe ĩnyue ĩhurũke na ĩcokie ithaguma within 3 hours nĩ ĩkoragwo ĩrĩkĩtie gacaiko kau na ng'ombe ĩyo nĩ ĩkũheaga iria rĩingĩ mũno na he mũndũ ranjũria he mũndũ reke thome mũthĩ ngũjugire nĩ gũthoma ciũria tondũ mwĩroreri nĩwe wĩna kĩrĩa aranjĩra nyeki yake ng'ombe nĩ njega mũno ũyũ nĩ na ngobe he nyeki ĩtagwo ngobe ĩho njega mũno ngobe ĩni ĩtagwo atĩ na gĩthũngũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũgĩkorwo tondũ marĩtwa no mahĩtithanie ngothe kana nĩ ithuĩ twĩtaga ngothe gwitũ harĩ kinyeki kĩrĩho na kinyeki kiu nĩ tũkũiywo Kenya tondũ kinyeki kiu nĩ kĩendetwo nĩ ng'ombe ngũcia nĩkĩo kiu aragweta kinyeki kiu nĩ ndĩronire gĩgĩkwo research nĩ athũngũ na twathaka gĩgũthiĩ gĩcoke ningĩ tũreherwo ũcio etagwo Susan Kiserian araiga atĩrĩrĩ I'm an expert in building cattle barns assist me with his contact please one maina food ajira ati we ni expert wa guthondeka riri cigo cia ng'ombe ici njeru cia kiriu ici cietwo bands ndio ukimuhe namba nigetha munyitane nigetha riri onake akionerio wira oha atiri wa mundu ta maina food age gya kuria age munyu muhuko haya ungekanjira atiriri nie ndi njitagwo njoroge ndikia mutugo murithi murimi angimenya atia kana maize jam ina aflatoxin nĩ hinya kũmenya ona gũtuĩka rĩu handũ ũngĩona maize jam ĩrĩ na terenda kũnyitana kana terĩ na kaũigũ rĩu aflatoxin nĩ ũkaga hau hagĩa na kaũigũ no ĩgĩkorwo nĩ dry rĩ rĩu hau unless ĩgĩkorwo ĩrarĩ njigũ ĩracokera ũmithio hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo na aflatoxin kana akorwo mbembe iria ciathĩirwo nĩgetha ithondeke maize jam ĩyo ciarĩ na maĩ na kaũigũ fulani hĩndĩ ĩyo no rĩo ũngĩmenya otherwise aflatoxin no ũthimire na macini na nĩ andũ anini mũno mena macini icio cia gũthima na macini ĩyo rĩ tarĩu gĩkogũraga irio cie nyingĩ hamwe rĩ nĩ wega kũrorerwo random ũgathimirwo ũtananjia gũcikua ũtanagũra ci ciothe tondũ rĩu by the way twanyua aflatoxin no rĩo cancer itigathira koguo nawe no ĩgũthũkie onawe mũrĩmi nĩ ndũranyua iria rĩu haya ũngĩakanjĩra atĩrĩrĩ ndĩna gacaũ ithiĩ getagwo ndama ka mĩeri 3 na karanyua maĩ mũtũngi mũgima na nuthu o mũthenya na gatirathuguma thakame thina ikorwo ari kiunda na njira ritwa riake
arenda kanywe maĩ gathugume thakame tucaũ tũingĩona gwitũ tũkayagwo maĩ maingĩ gagathuguma thakame bas na nĩ ũkwenda mũthenya ũmwe ũnjĩte twarie ũhoro wa myth icio tũciĩtaga myth cia ndĩire mũhuhu gacaũ kũheo maĩ gakanyua gagathuguma thakame kũhe ng'ombe irio ugikama nona kuri na tumaundu tuingi muno twikuo arimi metĩkĩtie na makorire gũgĩkwo ũguo no ngĩmoria gĩtũmi hatiri tuheaga gacaũ maĩ gakinyia thikũ 4 thikũ 4 kuma thikũ ya kana ũkaigĩre maĩ ũkaigĩre pellets ũkaigĩre ihiga rĩa cumbĩ hau na sometimes ona no ũkaigĩre tũmĩrĩo tũhohu tũtinangie wega no ti gũthĩo ũgakaigĩra hau ũcoke ũgakĩre handũ hega harĩ na rĩera na harĩ na ũtheri na handũ thĩ gacoke gakomere handũ dry handũ hega kagie kũnyua iria rita cigana mweri wa mbere tũkaheaga rita 8 ukahe rita 4 kiroko na rita 4 hwainĩ mweri wa kerĩ ukahe rita 6 rita 3 kiroko kũrĩa arĩmi mahe maita 3 na nĩ ũru ũguo uhe 3 mweri wa gatatũ ndũkahe iria ona itata na rĩmwe na icio nĩ mĩthi ingĩ ningĩ ĩndĩa kwĩra mũthenya ũmwe atikagire kũnyua iria nginya mweri wa 4 ona wa gatano angĩ nĩ marathiĩ nĩ hathara yes haya na kono ũkorwo ũrĩ mũrĩmi mwega rĩ uhe kĩndũ gĩtagwo calf milk replacer karĩkia gĩthana rĩ ukahe calf milk replacer nayo nĩ kilo 1 umix na ya milk replacer iria rĩa mũtu rĩa njaũ umix na kilo 6 cia maĩ ukahe mũthenya ũmwe kiroko kilo lita 3 na hwainĩ 3 gacaũ kau nĩ gakũraga na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩa bei ya iria ĩrĩ igũrũ yes haya ũgĩaka njĩra atĩrĩrĩ nyeki ya mũcere rĩ nyeki mũcere mũcere nĩ wongagĩrĩra iria ũnĩke mboya kũrĩa Mwea kĩũria kĩega mũno nyeki ĩtagwo wheat straw na rice straw wheat straw nĩ makano kĩrĩa ngano ya thĩyo rĩ gĩgatiga gĩkohwo icio itirĩ protein na itirĩ energy na akorwo nĩ irĩ nĩ kanyamũ kani na tugire iria nĩ kĩndũ kĩrahe ng'ombe protein na energy na minerals na no nginya njokere hau tondũ hau niho tũrĩire koguo ĩrĩa hĩrĩ ĩyo rice straw rĩ ĩkũhe ng'ombe kĩ gũtirĩ kĩndũ no kũhũna na ikia matatha gũtirĩ ndĩ ũkona iria ng'ombe yaikia matatha harĩ kĩndũ twĩtaga lumen fill number 5 nĩ rĩrĩa ng'ombe yaikia matatha ndio gũtirĩ iria ũkona no yes ĩkana nĩ hũnu yes no ndĩrĩ kĩndũ ya ũngĩgathiĩ gwaku mũgũnda ũkore ng'ombe ciaku cikĩtie matatha ona buta andũ arĩa mekũu yes tondu that's a bad sign yes na icio korwo bado kofokete o hanini na nĩ hũnu ticio methiria ndĩrakwĩra ndũnjĩte mũthenya ũmwe tũciarie I'm an agricultural engineer specialized in structure nisaidie his contact no agari kuma Eldoret nĩ tũkũmũhe namba haya ũngĩagacoka kanjĩra atĩrĩrĩ ng'ombe ĩitaga iria nĩkĩ maita maingĩ ng'ombe nĩ iraita iria kuma nyondo-inĩ nĩ iraita ng'ombe gũita iria rĩmwe nĩ condition ĩngĩ kĩenda kũrorwo kana ĩkorwo rĩngĩ ndĩrakamwo ĩna iria rĩingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũita kana ihihinye no ĩkorwo ĩkomete ihihinye hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkaga atĩ no ĩngĩkorwo na mineral deficiency ng'ombe nĩ itaga iria kana ĩgĩkorwo na rĩu thĩna ũcio wa mũkamo nayo nĩ gũkĩenda gũkĩrorwo nĩ veterinary surgeon yes nĩ kũrĩ ndawa ya aflatoxin no ndũngĩmenya by the way rĩu wa mbere rĩa thimo rimenyeke wa mbere ndũngĩmenya number 2 aflatoxin nĩ kĩndũ kĩũru mũno aflatoxin nĩ part ya nyamũ ingĩ twĩkaga nĩ ndathomete nyamũ cia kĩrĩa tũmĩciĩtaga mycotoxins mycotoxins imwe yacio nĩ aflatoxin rĩu ũyũ ndũngĩhota unless ũgĩthime na gũtikĩrĩ ndawa ya gwĩka ũguo koguo no kũrĩ nyamũ twĩkagĩra ndĩire miru-inĩ ĩtagwo toxin binder rĩu ĩyo nĩ ĩgeragia kũbind some of the toxins haya macica ma coconut rĩ nĩ mega kau nĩ kaũndũ ingĩenda ona ni kũgeria nĩ ona ni ngere haha ngĩthome haya kĩu nĩ kĩũria kĩega he kaũndũ kangĩ wakorwo wera mũndũ na nĩ ngwenda ũtherie ĩyo ya macica nĩ ya coconut nĩ ũrĩrora nĩ ũgũtuĩria nĩ ũrĩtũhe thutha-inĩ haya ũtigani wa chaff cutter na chopper rĩ wamĩta chopper nĩkĩ tondũ wauga tũhũthĩre chopper andũ aingĩ marenda kũhũthĩra chaff cutter na chaff cutter ĩrengagwo ũguo rĩu ĩkorwo nĩ kĩndũ ũrarenga tũthiũrũrĩ no silage chopper ĩkagwo kũbuthũra ona kũhihinya ona ti kũhihinya kũbuthũra ũngĩrora mabutha macio ma silage wakorwo nĩ silage no silage ĩkĩkaga atĩ koguo mbembe ĩrĩa tugire ya gũthondeka silage mrengaga tarĩ mĩtungo ndona mũndũ wa mbembe ũrĩa enyoraga athecaga na kawaya rĩu chaff cutter nĩguo erengaga mbembe na mbembe icio itithĩithagia ng'ombe ithiaga ũgakora nĩ ciathiĩ through the system itina digestwo na nĩ ingĩhe ng'ombe energy ikauma ciauma rĩ itigĩthiaga kĩoro-inĩ kĩa ng'ombe ĩtagwo atĩa rũrua nyoni nacio gĩcoro nyoni nacio ikombĩrĩra ha ikarĩa rĩu ũyũ ũrĩ mũrĩithi wa ng'ombe kana ũrĩ mũrĩithi wa nyoni
nĩ ndanyita aya ũngĩaka njĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ ĩyo nĩ twakorwo twacokia na nĩ twakorwo twacokia kĩrĩa kĩa iria ndĩũria atĩrĩrĩ mũhuhu ũcio ũkoragwo kuo wa ng'ombe rĩ wa atĩ ng'ombe ĩno ĩhana gũtirĩ ng'ombe ĩtarĩ iria kũringana nawe gũtirĩ ng'ombe ĩtarĩ iria ona ĩrĩa ya Maathai ona ĩrĩa ya Maathai ĩtagwo Zebu kana Bolan kana kĩ gũtirĩ ng'ombe ĩtarĩ iria kana cross ya icio gũtirĩ ng'ombe ĩtarĩ iria of course gũkĩrĩ itakĩrĩ biũ no ndũngĩaga kilo 5 nginya 10 yes bata nĩ ũmĩhe protein ũmĩhe energy na ũmĩthambie na ũmĩke deworming na ũthambie ngũha na ĩkome wega handũ ĩtaraurĩrwo na handũ hatarĩ na riũa icio haya Muraya ĩno nĩ Facebook Muraya Gathii wa kĩrathimo aroria atĩrĩrĩ ta njũrĩria atĩrĩrĩ to president nĩ arahe ciringi milioni 575 ma 75 kũrĩ new KCC iria rĩgũrwo na ciringi 33 ciathira rĩ ũgathiĩ atĩa kĩndũ kĩũria kĩa mbere gĩa kerĩ tondũ due to procedure ya kũgũra iria ĩkaringana na budget ya bũrũri rĩ iria rĩtigacoka ciringi 17 rĩu rĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ mũingĩ wa Kenya ti mũkĩgu kĩũria kiugo na ndĩrakĩũria ciathira tũkarora ku na nĩ mũtaratara ũrĩa gũkũgũrwo kũ tondũ gwĩkũndũ iria rĩa imo kawaida yes tondũ rĩu ambe ũmenye ciaheo new KCC na kwĩna andũ angĩ maragũra iria Brookside ĩrĩ kuo Gĩthũngũri ĩrĩ kuo na arĩa angĩ mekuo Akulima Dairy taro ĩrĩ kuo rĩu rĩ nĩ wahe mũndũ ũmwe mbeca ya angĩ na ũgũgũthiĩ atĩa rĩu haragĩrĩire gwĩkwo atĩa handũ ta hau rĩ mũrĩ ta ataaramu rĩ korwo nĩ mũreraga president tarĩ to president rĩngĩ nĩ yagũthikĩrĩria kana minister Munya nĩ yaragũthikĩrĩria thaa ici rĩ nĩ atĩa kũngĩrekirwo nĩgetha milioni ici 500 rĩ citeithie andũ rĩu niĩ ndũrĩte njugaga ngoretwo ndĩronire nja ũhoro wa guaranteed minimum return rĩu na nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩirie kũigua rĩu ma MPs na arĩa angĩ makĩaria ũhoro ũcio hĩndĩ ya Jomo ĩyo nĩyo yahũthagĩrwo mũrĩmi akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ iria rĩakwa ndĩra produce at 25 shillings per litre na njoke ngũrĩrwo at 35 shillings thirikari make sure this production ya 25 shillings nĩ yahota gwĩka atĩa kũrũmĩrĩrwo nĩyo nĩ gũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa twakĩaria ĩrĩa nayo ya 35 rĩ hau ka mwangi wa iria aragũra iria rĩake 35 shillings harĩ mũndũ hihi ũrathoma ke best practices ya rĩrĩ kwa koti ĩyo mwangi wa iria no ngorwo na issues ingĩ nyingĩ nake no iria rĩ atũrĩte agũrĩte 35 shillings tutingĩhota kũreplicate ũhoro ũcio thĩinĩ wa Kenya yothe national no gũmũranga tucoke ningĩ rĩ Brookside na new KCC na Fresha na arĩa angĩ rĩ tũmagũithĩrie electricity tariff thitima ĩrĩa tugire raiywo 30% rĩ yambe ĩkwo atĩ ĩrorwo nĩ atĩa tondũ rĩu ũngĩrora rĩ nĩ njĩkaga research kidogo market capitalization ya Kenya Power and Lighting Company yarĩ billion 50 thaa ici nĩ nĩkĩ 5 billion no irathiĩ gwĩte bado na thitima ndĩrĩ yakorwo ĩkĩrĩhwo na thirĩ ũguo nĩ kuga atĩa kambuni nĩ kũgweragwo na ndirĩ haha expose maũndũ marĩa njĩkĩte research capitalization ya Kenya Power na mũmĩrĩre ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũndũ mũritũ yarĩ 50 billion about 5-10 years ago thaa ici nĩ 5 billion nĩ kũmini kambuni ĩrĩ hakuhĩ gũtahwo nĩ ũndũ wa 30% ya thitima ĩrĩa ĩraiywo yũraga o hakuhĩ o mweri kana o mwaka na yaiywo rĩ Kenya new KCC na Brookside na arĩa angĩ makarĩha thitima ĩrĩ igũrũ kũ process iria mũrĩmi arĩhagwo 34% ya mbeca iria cionekaga harĩ iria koguo iria turauga 33 ka 35 that is 34% processor faida yake nĩ ciringi between 17 and 20% nĩ percentage okay ndanyita 17 to 20% iyo nĩyo faida no ũguo andũ marauga atĩ iria rĩragũrwo ciringi 16 rekendio ciringi 100 rĩmwe rĩ niĩ ndĩ mũtaaramu wa iria ti ũhoro wa ma ũcio ti ũhoro ti baita nene thia na andũ marathondeka reke ngwĩre situation yũrĩ thaa ici ithuothe mũndũ ũrĩ iria-inĩ nĩ kuumia araumia kĩrĩa kĩa mũico coke njoke nĩgetha tũhe namba tondũ andũ angĩ mabatara namba yaku mĩramba rĩ na macoya rĩ he kĩndũ kĩrĩteithagia ng'ombe icio nĩ mĩthi iria ngwĩrire na no njĩte mũthenya ũmwe twari ũhoro wa mĩthi ici tondũ mĩramba nĩ ĩrĩ mathina mĩramba ndĩrĩ protein mĩramba ndĩrĩ energy ĩgũgĩteithia ng'ombe gũikia matatha gũikia matatha thengi mũno mũndũ gwĩtwo Alex tũhe namba yaku nĩ ũndũ wa rĩrĩ he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ tondũ athondekaga etagwo bundi wa ndĩrarikana etagwo bundi wa kĩ anjĩra ena bata nawe no cio wild orange anjĩra ena bata nawe nĩgetha mũteithanie mũhete gũkũria nginya wĩra wa ũrĩithia wa ng'ombe namba yakwa nĩ 0723 33 1611 cokera rĩngĩ na gĩkũyũ ingiuga atĩa mĩgĩo na gĩthũngũ nĩ mekũnyita njuge na gĩthũngũ 0723 33 1611 thengio mũno Kamau
Nĩ kwenda kwarĩria Alex Mũratagu. Kwa muno governor. Happy New Year. Happy New Year. Thank you nĩ gũka. Ngogoyo nĩ ũratuikia kuo mwaka ũyũ ũkĩte na upako mwerũ. Yes. Nĩ mĩaka 10 ya Ngogoyo. Good. Rĩu no kĩũria kĩmwe tu. Wauga atĩ njaũ tũmĩhe rita 4 rũcinĩ na rita 4 hwaĩ-inĩ mweri wa mbere. Hĩndĩ ĩyo nyina ĩraruta kĩ? Nigetha iheria ringi uguo riu kiu ni kiuria kiega muno muno tondu aiko nyine yakiuta rita 5 ri ni gukihenja uri othe riu koguo hau ri niho twiraga murimi atiriri consultant ni gukwira rita 8 tondu hindi ndara ng'ombe ya kilo 25 kana kilo 20 guthi na iguru no aiko yakiuta kilo 5 ri kana na icio 4 kana na icio 4 ri kana 2 ri nduri kimihere yothe riu ndungi kimihere yothe na niho twaguna no ugure iria ria mutu etagwo milk replacer yes thank you haya ni wega muno reke turikirie hau kama ugie na muthenya mwega na ugie na muthenya mwega ngai enda tucamanie muthenya wa rucio hindi ya tabarire ya Inoro rucini ritwara njorogo wa githiji tuona rucio hindi ya tabarire ya Inoro rucini no gugutiga na Kimani wa Mbogu agikuria wathie ku. Thank you very much. Thank you. Bitagwa Jane na thinava kiria stage jene asiakagwo kuona kana ningwona customer mendie mama matumbi mbukagira kindu tha 10 uguo tondu uramenya mama ni ratumira ngoko rugava mbukagira ebida mbukire tene biashara ni thaino ni ngweu ya matumbi thaici vai twandikite application ndeta nyingi tutirona mawira nikio mundu araka map na kiria biashara teno ete maisha ri no kwanza taria mararikia form 4 ni vai tutigo nona ta thaino ria turavegwa ni riua riri ria kiroko uguo vai tukavewa tatu wira tunini tungitethia na tu ni ranjiririe last week nanjĩrĩria bu Tuesday na uguo turathie ni rona tha cingi matumbe na matirathira ndu customer matina nyambia sasa mendageregia anduthi yo maresaga na some mastange ni nduga tire imwe ya kinya tha 5 ngenuka besa ira mona thiini wa biashara eno ni magana maire eta profit mendete tire imwe marito makompeta kwa nyaga mombere nathie kundu gwitagwa Manyata kundu kurutagira wakwa riu ino mbiciraga Vembu town riu vau ni banathi kwenderia indo nicio canagia bangithiru kwendia vau ni mendangagiria Manyata ni mendagia mari vau Manyata market vau vau ni mendangagiria ria wera gutari muno rimwe ngathie kuthoka kumana nduthi kidogo uguo na mavuri munengenda thoko cia nja kindu taku ava vena turendio vena tukovia tunyamu twingi uguo twa mari ugakinya uthie kumutu barasa na market ria ndutagerera ni mungiona ngakawira kana ndutanga ku muno kuri guturutangira na imwana nyingi muno ku uguo na wira mwega kawira tiga cuku gukira tinda guku twikarete tukira mira guku tukunya nyamu ino maranyua ni wega kugeria kurutira kawira kanini no kobata kuyukiriria tundu kara kuruta wira ukawa vevu tu kanorogo wage mundu wango magosani masaki guku tu kaba kuruta wira njitagwo Onesmus Njuguna na ndathi guku Embu njukite kwendia mibuto mwaka uyu ti mwega muno kungirigithania na December tondu ndungihota kurigithania December na January ngendagiria ladies na ngenderia men na ona andu aya akurakuru mubuto mwe nyendagia 800 kwina 700 na 500 mwisho tayo ni 700 no ni 800
nä mathä nä maingä må no magåcemania tondå wahota gå kora rä ngä kanjå nä ĩrakũharaci ndå rä ona ha kå igä rä ra rä u nä å kona tarä u å guo tå igagä rä ra o thaa 11 nä gå tinda å rå rä tie nginya 11 nä guo kuona handå wa kå igä rä ra nä mawä ra mekuo maingä må no makåruta tondå tarä u å guo mangä tekera kå ruta wä ra na marute wä ra na njä ra ä rä yagä rä ire no mũhaka mone mbeca niĩ nyambagä rä ria kä roko thaa 1 nginya